boy aya kiambĩrĩria 21 na tũgũthiĩ nginya harĩ ũguo verse ya 10 kana tũrĩkie yothe tũthiĩ kiambĩrĩria 21 no tũgũkinya harĩa 21 haya gũciarwo kwa Isaac Mwathani nĩ arathimire Sara o ta ũrĩa oigĩte na akĩgĩa nda agĩciarĩra Abraham kahĩĩ ona arĩ mũthuri mũkũrũ kahĩĩ kau gaciarwo o rĩrĩa augĩte atĩ nĩ gagaciarwo Abraham nĩ agatuire Isaac na thikũ cia 8 ciakinya Abraham agĩkaruithia o ta ũrĩa Ngai athanĩte rĩrĩa Isaac arĩ wa mĩaka 100 rĩrĩa Isaac aciarirwo Abraham arĩ wa mĩaka 100 Sara nĩ akĩiguire atĩrĩrĩ Ngai nĩ atũme kana Sara nĩ akiugire atĩrĩrĩ Ngai nĩ atũmĩte theke na mũndũ o wothe ũrĩiguaga ũhoro ũyũ nĩ arĩthekaga hamwe nani agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ Sara akongithia mwana nĩ Sara weyũragia rĩu nĩ ndĩmũciarire kahĩĩ mũkũrũ kana kaurĩ nĩ gakũrire na mũthenya ũrĩa gatuithirio iria Abraham nĩ arugire iruga inene mũno tũthi harĩ Hagari na Ishmaeli kũingatwo nĩ mũhari wa kenda na tũrĩ kĩambĩrĩria 21 atĩ hĩndĩ ĩmwe Ishmaeli ũrĩa Hagari ũrĩa Mũmisiri aciarire Abraham nĩ athakaga na Isaac mũrũ wa Sara Sara nĩ amonire agĩkĩra Abraham atĩrĩrĩ ingata ndungata ĩno ya mũtumia ona mũrũwe amu mũrũ wa mũtumia ũyũ ndungatarĩ ndakagaya indo ciaku hamwe na mũrũ wakwa ũhoro ũcio nĩ watangire Abraham mũno amu nake Ishmaeli arĩ mũrũwe no Ngai akĩra Abraham atĩrĩrĩ tiga gũtangĩka nĩ ũndũ wa kamwana na Hagari ndungata ĩyo yaku mũtumia ĩka ũrĩa Sara arakwĩra amu njiaro ciaku iria ndakwĩrĩire ikoima harĩ Isaac ona ningĩ mũndũ wa mũrũ wa mũtumia ũyũ ndungata yaku rĩ nĩ ngamũhe rũrĩrĩ rũnene mũno amũro nake nĩ mũrũguo mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ tene Abraham akĩhe Hagari irio ona mondo ya rũa iyũire maĩ agĩcoka ningĩ akĩmũkuithia mwana akĩmwĩra athiĩ nake agĩthiĩ akĩũrũra werũ-inĩ wa Berisheba na rĩrĩa maĩ marĩa akuĩte mathirire agĩtiga mwana handũ mahuti-inĩ agĩthiĩ agĩkaĩra handũ haraihĩrĩirie ta mita 100 akĩra atĩrĩrĩ kana akĩra ngoro atĩrĩrĩ ndingĩũmĩrĩria kuona mwana wakwa agĩkua aikarĩte ro hau akĩambĩrĩria kũrĩra nake Ngai nĩ aiguire kamwana kau gakĩrĩra nake mũraika wa Ngai akĩarĩria Sagari kuma igũrũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ Hagari nĩkĩ kĩragũthĩnia tiga gwĩtigĩra amu Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩa kamwana ũkĩra ũthiĩ ũkoe ũkanyitĩrĩra na guoko amu rĩ nĩ mũgathondeka rũrĩrĩ rũnene mũno kuma harĩko Ngai agĩkĩmũhingĩria maitho akĩona gĩthima nake agĩthiĩ akĩiyũria mondo ĩrĩa ya rũa nake akĩhe kamwana kau maĩ hamwe makĩnyua kamwana kau rĩ nĩ gakũrire Ngai arĩ hamwe nako na gagĩtũra werũ-inĩ wa Parani na gagĩtuĩka mũguĩmi njorua nyina nĩ amuonire mũtumia Mũmisiri Ishmael actually nĩwe gangwĩre atĩ nĩwe Mwarabu Ishmael ataugire akĩrathimwo agĩtuĩka Mwarabu turarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya werũ kiumia gĩkĩ mawĩrũ matiganĩte nĩ tondũ thaa ici ũguo nĩ ndĩkĩtie kũmenya andũ aingĩ marĩ thĩinĩ wa mawĩrũ na itanathiĩ na mbere Mr. Matharau kuma Gatura Butchery coka ningĩ gĩkũririkania kũrĩ gũkwara mĩthemba ya werũ twambe niĩ nawe twaranĩrie tuge atĩrĩrĩ thĩno yothe mĩaka ta ĩyo 70 twakorwo tũkĩhoera oro rĩu rĩ 70 Ngai agĩkũhe igana ta Abraham nĩ kũrĩ nginya ta rĩu guka itũ no nĩ ahurũkire 2022 na harĩ na mĩaka 118 atigĩtie ĩrĩa kinyie 120 koguo rĩ nĩ gũkũringana na mĩaka ĩrĩa Ngai agũkũhe no ũndũ ũmwe tũbatarĩte tũmenye kana tũtaũke nĩ atĩ mĩaka ĩrĩa yothe tũgũtũra kana mũndũ atũraga mũhuro wa thĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wagerera werũ na mũndũ ũtarĩ wagerera werũ-inĩ nĩ akaũgerera hĩndĩ ĩmwe hiyo ni guarantee kina sure you mũndũ wothe nĩ ageragĩra werũ-inĩ na werũ-inĩ nĩ kũ tondũ mũthenya wa rũciũ kana Wednesday nĩ ngenda tũrore ũhoro wa rũgano rwa Mephibosheth Lo-debar no mũthenya ũmũthĩ twarora na rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Hagari arĩ kũrĩa werũ-inĩ wa Berisheba mũndũ ũgwĩtwo Hagari rĩ kana twambe tũtaũre werũ nĩ kuga atĩa werũ-inĩ rĩ Ngai nĩ handũ hangĩ ndarĩ 2014 werũ-inĩ nĩ handũ ona ndiambĩtie 2014 werũ-inĩ nĩ ta handũ ndambĩtie mwaka-inĩ wa 2013 baba itu akĩhurũka mũrata ũngĩ witũ best friend wa mũciĩ akĩhurũka ĩtagwo nyina Faith kana Pastor Kezia ũkagerera maũndũ ũguo mũkarũgamio mawĩra tondũ nĩ hĩndĩ ĩyo kambuni nĩ kũrikana 2013 hĩndĩ ĩno kwarĩ na ICC kwĩna ũhoro wa ithurano ciakoretwo ciathirĩrĩra oro hĩndĩ ĩyo kwĩna maũndũ maingĩ mathiagĩra na mbere koguo nginya gũkĩgĩa na ũhoro wĩgiĩ economy kĩhana ta ya there was an economical drift ndĩrenda kuga ũguo no ngacaria na gĩkũyũ ngaga economical drift
koguo kuga economy kigwa koguo makambuni maingi marito uguo tha ici urona ati makambuni maingi marathi makarugamia andu kana ni mararemwo kuri handu arenge kana hita ringi makaruga uguo riu nie gatagati ka andu acio 2,000 ngigikorwo ndi umwe wao no nie Ngai ndikuga ni anyumite na thutha aca ni tondu ni athiete mbere na kanyonia kioneki kiria hita ringi itekite ni gutauka ni atia Ngai augaga weru cio hita ringi ona korwo ni ndaurire Ngai ni ahotire kumenyerera kana kuni sustain no weru cio wakwa no ngure ati wari wa Mwathani na nikio nginyagia muthenya wa muthi itangirigano tondu yari ta miaka iri no yahanaga tari miaka 14 kana miaka 7 o mwaka ukarugamirira miaka 7 so like 14 years ona kana ingitara hiani ndire ndagirira maundu ta macio muturire-ini no na thiini wa muturire witu ni tugeragira oro muthenya na ndakwira ati guciarwo gwaku nginya gukua ona kana kani gathi kuigire ni kageragira weru kana gaguka geikare thi mathaa mere matatu gacoke kahuruke Ngai ni amenyaga ni gekugirira weru tondu umenya ni kuri tondu tugeragira weru wa gukorwo ati tutikuhota kuonga nyina tungi tugatigwo taringi no hindi twakwirwo ona ni ukokora hi taringi ugakora mahinda mangi kwe kana gekugerera ruo ona kana kagerera kiundu tu ona mathaa macio mere gaikara gakorwo ni kagerera ruo rwa thi ona korwo ni gegucoka kahuruke no njitikia atiriri gutire mundu tageragira weru tareke guthomithie kaundu kangi ati tutanarora mathemba ya weru ati no hote kumenya mundu mugima na unyite mwega na ciugo ici rucini na kugimara kwa mundu ti miaka no ukore mundu wa miaka 14 no mwana ucio behave ta mwana wa miaka 70 no ukore mundu wa miaka 70 no haha iguru hatire hatheuka fiu hatire hakuuko gakora mundu ucio ni mugima ona ni murathimia no tonga muingi no turi korwa kanwa na tumitugo mundu ucio na miaka ta 9 ona ni akiritwo ni mwana wa primary school kana nursery koguo no mundu wothe ogereire weru kana benefit imwe ya weru ona tukiuga ati weru ni handu haritu ni handu ukoragwo twaritwo ni Ngai kana ugetwara kana ugatwarithirio ni andu weru ni ukoragwo na seasons kana ni ukoragwo na imera na weru Ngai atangiuga especially agikorwo ni weru twara tukurora muthenya wa muthi nginyagia wa Wednesday wa gutwarwo ni Ngai atangiuga ati ukurikia kahinda gaka no rekie ndumaga Ngai ataugite no ngienda kugerera kana hita ringi ugerie kurira ati hautokangi mpaka wakati Mungu atasema weru waku urathirira haha na ni wathira ni kuririkana hindi yo ni Ngai aheaga kionekia nyonagia riri hindi no twaheo marwa ndikarigano kwari mweri 17 Friday August 2013 no ni acokaga ningi akoka oro Ngai akanyonia atiriri ni hagakorwo na muthenya wandikitwo atiriri mweri 4 August 2015 ndianyitaga ni kuga ati tareke gutaririe mwiroreri kana muthikiriria witu haho go mweri 17 ni ho ndanegererio marwa makurugamio wira naho haria ndonire wira go kwa Inoro TV kwari mweri 4 mweri-ini wa August ni rio Farida Karone nguririkana anegererie marwa makwandikwo wira guku no Ngai akinyonia kioneki ndiataukaga ni ati arauga na ndirakwira mwiroreri kahinda-ini gaka uguo gaka ka miaka ino iri kana nyende gutengera ku kana ndageria atia ndageragia biashara ikagwa na kuhe horo wakwa wa matatu rimwe ni nyendaga ni guku inspire na wira wakwa tondu ndikwenda kwaria ciene kana njarie hita ringi cia Elijah itakorire ona hagari undia mukorire no nie ndekorire kana ndiui no hote gukomiriria na rugano rwakwa na rimwe he hindi ndirakinyaga ngera Ngai ni ndikwenda gucoka uguo hita ringi kuheana kaundu gakwa kana kaundu ngereire no ugakora ta ringi Ngai akugereirio undu ucio tondu ni amenyaga miaka ni ngakuiga haha thereruka na haria andu magakorwo makigerera maundu macio na matigakorwo magitauka ni ngenda mateithie kugerera mawira macio na Ngai ataugite weru waku guthirira hana nduthiraga rucini ruru ni kuri mundu wi weru-ini na weru-ini uyu ni wa Ngai tareke twambe turone muthemba umwe wa weru it is godly driven. Number 1, godly driven ni kuri weru wa gutwarwo ni Ngai ni kuri weru ni Ngai ukoragwo gutwarite yani ameamua uyu ni ndiroya ni ndirathondeka mwiti uyu no muhaka uthire uyu ngiakauga uyu ni gutiga gucoka kwariria ndoru uyu nake no muhaka ndimufundithie ati hindi ria mundu agite wira ti gukige mukigu uyu no muhaka ndimufundithie ati nginya kwagaga kuri handu akia wira kana kuonaga taarifa barameka weru-ini ni kirathi ni thukuru utatwaraga thukuru utathomagira primary thukuru maundu maria Ngai aguthomithagiria weru-ini ndumathomaga secondary ndumathomaga campus ona tugika PhD kana masters tutiamathomire mothe maya ni Ngai uguthomithagia weru uyu wa Ngai kana weru uyu wa Mwathani ukoragwo wi Ngai agwicaguriria agaguthura no wega uyu ni uri mawega maria tukurora gikorwo mathani megutwitikiria na marega tukarwa muthenya wa rucio uma ni atiriri agikorwo weru ni wa Ngai ni uririaga no kanywa oro muthenya no riu ni atiriri you only get enough God gives you enough for the day. God gives you enough for that month. Kana hita ringi kirora vatarania mweri ucio, kirora vatarania muthenya ucio kana kirora vatarania wiki yo. No guarantee ni ati ndukaga. Tariu no githoma ha mundu gwitwo Hagari. Ari weru-ini wa Berisheba ri. Mwathani aratwira ati muraika umire
akimuhe githima akimuonereria kiria githima niki Hagari urarira o tumikebe turia hetwo ni mundu gwitwo hindi ndi kana ni kwari tumikebe kana kwari tuirwo ni njua na mundu ciarwa na akikira mai mikebe ria koguo mundu gwitwo Hagari ndanegerirwo mai ma guikara apana anegerirwo mai ma kunywa nigetha haria hangi mathiaga merekeire weru uraigwa metagwo Parani kana kuria mathire guikaraga Parani weru-ini wa Perila maumite Berishiba rwari rugendo ntakuma Nairobi tuge mathiete nginya Naikuru koguo makinya Naivasha Ngai akimaya mai maria mahetwo ni Abraham amwite na Nairobi magikinya Naivasha kuma Naivasha Ngai agiturira mundu gwitwo Hagari githima mai maria akuire kuma hau uguo agimakinyia nginya Naikuru akorwo hitariki weru wa Parani wari ta distance ya kuma Nairobi nginya Naikuru ndirageria gukuhe example cigukinyireire nginya hari ori kana hitariki relevant examples kuringana na muturire waku wa oro muthenya riu ri weru uyu wa Ngai akuheaga just enough koguo mundu gwitwo Hagari tutirerwo ati githima giaturire hau agitura nakio agikua mai mitungi 8 o tumikebe turia akuite kuma kwe Abraham no tuihoririe mai magithie makinywa makinyotoka magicoka tu tungi magithie natuo hindi ria we weru-ini wa Ngai wana assurance ikena sure you ndukaga no Ngai ndakuheaga extensive ati cia kuiga ni agufundithagia akuheaga cia kuigana taririkana Israelites me weru-ini na mahinda mangi njitikirie no turore example kana na maga kiumia giki giothe twina kio ni atiriri ati hindi no mari weru-ini na ni gwetha rwimbo rwa umwana giriria irugendo-ini ni tono Joseph Mwaura ona gutukana ro mafuku no rwari rwa Joseph Mwaura hindi no ri ati Ngai akuheaga cia kuigana kaundu kangi njoe weru-ini wa gutwarwo ni Ngai akienda gugufundithia wa mbere tuga atiriri akoragwo akienda gugutwara kirathi utathomire cukuru wakere Ngai ni akoragwo nete kaundu ge thiini waku ka mwitio ona kana kaundu hitaringi arenda gugathondeka ni tondu wa maisha mana hari uguo mbere ka wiro kaheana ona kana hi Ngai ni akoragwo nete atiriri uria ndirenda tutwarane nawe ri indo ici nguhete ri ni ciari na gatithio ka corruption handu kindu giki nguhete ni hari na handu wahenanirie kana kindu gitari giakwa kana kindu giokire na ungumania rimwe Ngai ni endaga kunurania indo ici atarehiria kunurania o toria tunuraga irigo gate gikoro kari irigo thiini koguo ni ukoraga Ngai hindi no ya weru wa Ngai ni ahata indo ciaku ukoraga hitaringi nginya matatu yo ndana ku example ugakora Ngai ni amihata ugakora taxi icio ciere Ngai ni cihata rori ya kwendia muthanga indo icio cia muthanga Ngai ni cihata ni tondu arenda wambe wikare concentrate koguo mahinda-ini maya muthikiriria ni ndageragia wira nginya ndanandikwo bengi ni urona ha ndanaikarira bengi ya Equity haria Kimathi na ngaheana mbeca executive banking ndaguthaitha ongigeria hitaringi riri gucindana na Ngai ati ni Ngai ndiretikira ni weru ndi na mundu ria ndungate Ngai ateithirio muno ni Ngai ni Reverend Teresa wa Irimo akindeithia muno mena ndungate ngigwitwo Reverend Ruth wa Moyo Ngai agirora thimira ndungate cio rucini haria mari na ni kurikana nginya Bishop Harrison ahuthirirwo muno muturire-ini wakwa na nio mandeithirie kumenya atiriri tiga gutinda ukirwa mahinda-ini maya ni ma weru na Ngai arenda guguthondeka no Ngai arenda guguthondeka tondu ni hari wira arakuhe na wira uria agakuhe ri hitaringi ungiaga kwamba kugerera maundu maria Ngai arenda gukugereria ri ni ukaga kwerewa andu acio gakorwo gitungatira hindi iyo to taringi ni ugakoraga tarutha ici for example mundu muraru thiini wa tabarira ya ndagitari ona ingikora mundu hitaringi ahana atia ndingitheka tondu ni ngereirio karugendo karitangitinda ngitangatha haha na Ngai agakuonia ni u kana Ngai akienda riri assignment yaku ikinyanire kana kaundu gaku gakinyanire agakugereria karugendo nigetha wira uria agakurutithia kana wira uria kuigeire mbere ni ukaerewa Ngai ningi ni agutunyaga biacara ici nigetha hindi ingi mundu agigoka gukuhoya wira kana he mundu mwe wanyu mutarukire kana family inu tathiaga wega ndukauga tigwiciria mateciragia ni ukamenya nawe wi weru ni tigwiciria uteciragia ni kuri weru wa gutwarwo ni Ngai akienda guguthondeka reke ngwihe undu ungi tondu tuguthie tutukanitie mothe ni maitu ndirona mathani mambiriria guthie matari mwena wakwa ati weru-ini wa Ngai ri ni hari kaundu kangiekaga ndarekaga hitaringi ukuhiririo ni andu oro uguo there is always separation na ngwihoka Shiro wa Goco ni aranjoera notes icio ni hakoragwo na kindu gitagwo separation kana higutigithukanio na andu koguo tha ici he mundu ndirariria rucini aratothe makwehereire uramarora ukarigwo nguthiko macaria marima kwao nguthiko macaria micii kwao ndugacaria ro nao wa metha ni kuhitania mo kuhitania ni gukinyaga ihinda ria weru wa Ngai agagutigithania na andu othe ona gugakinya mahinda ni Ngai ugucaguragira arata agakwira hawa utachana nao andu aya biacara na mwendanitio ni gutigana nao kambuni ino na nginya andu aya wira mendete au andu trust ti gukana wihokete o thiini wa mawira
maku ni ugutigana nao tondu we ni wende na bata na ngoro yaku we ni wende ndenda kugucia we ni wende ndenda gufundithia koguo ni ukoraga Ngai ni akweherania maita maingi nginya ukarigagwo murata muna ndamwikire atia ona ni nguririkana tari example imwe ngihena ya mundu wa thirikari PS Bitange Nemo hindi na Ngai endire kumwehiria na tondu thaici ni aracokire araheo wira wa ambassador atwiraga atiriri atirimwe akiraga uguo karigwo thimo yake ni guthuka ithuku tondu hindi yo ndaragirio ni andu ni mahinda ma weru ukoraga gutire mundu urenda nginya story yaku ukoraga nginya gutire mundu urakwariria mutungatiri ro wothe agithondekwo nigetha akinyanira kiria Ngai arenda gakinyanira mutungatiri ukoraga nginya tarigi ni ehereria shirika amwe ni tondu Ngai ni ari bata nake na ni hari handu arenda kumuthondeka ni kuri andu ndirariria rucine no korwo hari biacara ciaku ciathirire ugutinda ukiuga mwathani ciathire ciekire tamaka Ngai mwathani niwe wari na bata biacara icio cithie he wanted to teach you something ona ni kuri andu magukiririo karigwo mwathani no niguo ndanateithia ona niguo ndanaruta weru-ini hindi ya weru na ni ndirakwira no ndongereire utigagwo nginya aria uteithitie kwanja nio maragia muno nginya aria hitari ndwananyitirira acio nio Ngai ahuthagira kumold ngoro yaku kuoya ugwakamio tabi you know ta clay tabi ira tweragwo ruciri tugithie tuthie na mugoto tugutogeragera rui haria mathioya tugathie tukoya bio nigetha tukambata nayo cukuru githendu riu bio teyo tugathiaga tukerwo muthondeke kamundu muthondeke baby boy muthondeke uguo riu koguo no utagwo tukoragwo tuhana twi weru-ini wa Ngai no ndakwira benefit ya weru wa Ngai ndareka gogie na ciothe no ni ati mabataro maku ma muthenya ni ngiri tuge ta 10 ari kuheaga cio mabataro maku ma muthenya ni ngiri 100 ni cio riheagwo ni ngiri 1 ta maka Ngai ndagakiria mabataro maku ma muthenya uri agakina hau na ni acokaga gagutumira andu agugu provider ni acokaga gatuma andu nginya utari wateithio no utari wona agukuheaga kindu taru ni ndana kuhe example mahinda-ini maya he mutumia wetagwo nyina Hangari ndikamuriganirwo andehagire irigo na tinie ndamwiraga irigo ria mwana ngakora ni andeheire gate-ini akaiga nginya hau ona ndekunjira kana njira ni urehire ni irigo ndikora gate-ini na ndiamenyaga ati ari githira akandehera ringi koguo wakoraga hindi ciothe wina seiko tarathira tondu ni ya mwathani no weru wa gwitwara tondu ni tukaothoma muthenya wa rucio Ngai ndakoragwo hamwe nawe na kuachilia no weru wa mwathani God is always with you no kindu ni atiriri arata mambaga kweherio number 2 Ngai ni ambaga kurora nginya biacara iria wina cio kana maundu especially gikorwo ni mutwaranaga na Ngai nawe mundu wa sacrifice Ngai ndarekaga indo imwe wikare nacio ni acihatithagia na ni arekaga rimwe cio rio gicionaga uguo cigathio karigwo Ngai cianjeherera uguo na rimwe no wicirie enenie na hindi no ya weru-ini ugiaga kumenyerera no uthiire hathara nyingi muno makiria tondu andu amwe mageragia tanie ni matatu kegerie taxi ukamendia hathara eno ni kiria kingi ni biacara iria ingi koguo gatagati-ini gaka no utembeca nyingi muno ngiaga gukorwo hitaringi uikiro hatiriri ndikahinda-ini ka weru wa Ngai na ni guthondeka arathondeka riu koguo andu ingi ni mageragia biacara ni mageragia gukorwo makiurira weru ni mageragia gukorwo makiurira hitaringi maundu maria maragerera no mundu ndaramenya wabutwo wira ni tondu ni weru wa Ngai and especially nginya Ngai agigwetha no atume nginyagia andu 2,000 mabutwo ni undu waku na kana hi no atume we mwana tu wahitia wira kaundu sili wakora no ingatwo wira ugakora tu ni Ngai tu nawe mahinda maya nginya ni hiria mundu atikagira guthie thi akorwo hi uhuthagira budget ya kindu kina tiga gutindo king'ang'ana na mwathani tikira guthie thi no agirio company na kingai agiguthondeka kiuma hau he arata utakahariria ringi tondu Ngai ni aguthondeka hari nginya arata thiri tu Ngai agakwira ndigucoka gukwenda gukuna kuna Ngai agakuhe separation ni hari nginya maundu kaherewa tondu tungata kuria Ngai arenda gukuhere hari andu aria ugakora Ngai ndakugeratheria weru atari no tungata haririirie koguo andu ayo gakora Ngai ni akarekagwo maere tondu ni ugereire haha niho Ngai akugeratheria mundu akwira tamaka ndire na ngiri 100 ndirihite nyumba ndukamuria no tindaga wira korehagwo cigithia gaku no kuria mandathi ni ukaere wati mundu no akorwe wira-ini ona mundu no ukura ukimwona arathie na ndege gukwa kiumbukaga thi ciothe mundu no akorwo nginya makari maria na monja ni Range Rover kana nginya no akorwe mwega muno no mundu ucio weru-ini thaici rucine no ucemanie na mundu nginya billionaire but weru-ini maweru ma Ngai ni matiganite ni kuri kufilisika kabisa ni kuri haha uguo gatagati-ini ni kuri hawo high enough no ni kuri bado mundu ukoragwo ni aragerera weru no mundu ucio ni mutongu wa murora ndahana taragerera kaundu rona kariku no tikuga ati mundu ucio ndari weru-ini ngurie rucine ni kuri tukigerera maundu nginya ugathie kanitha taringi nginya kwa diviners kana arogi magakuhenia ni kurogwo aca ta wiyuria no korwo ndi weru-ini wa Ngai na ndiramenya wiyuria ambiriria kuhoya ni ukoretwo ukigerera kiundu kana maundu gukarigwo ni atia mwathani urenda nanie niki nguhitiirie nduhititie you just in God's wilderness we weru-ini wa Ngai na hari ari urikiria mutikagiana
agakunengereria kiria gigiaku na gitikahana kiria kia mbere. Irathimo iria cicokaga guka thutha wa weru wa mbere ni ukoragwo gite reke njuge ugo tu njitikirie ni ukoragwo gite mutwe unakuwa umepata akili riu koguo ni uhotaga gucimenyerera gukira cia mbere. Wa keri Ngai ni athondekaga rurimi rwaku rutigiaga na ruturiko ringi. Wa gatatu ni athondekaga nginya behavior ciaku ni ugimaraga ugakoraga mundu hitari uramura ona ndikinyetie miaka 40 mundu wakura urauga atia nduri na miaka igana nduri na miaka 90 ni tondu kuringana na uria we urekua kana uretua. Weru ni ugimaragia mundu, weru ni utumaga mundu anyihe, weru ni utumaga nginya Ngai aguteithie guikarania na andu aria angi. Koguo ni ngukwira atiriri umiriria rugendo-ini umanagiriria irugendo-ini mwendanage muri weru-ini na hitari ngi ndugakorwo ni urate mbeca ukigeria biacara na kana maundu maria mangi urageria tondu ndiru retikira ati wi weru-ini wa Ngai. Akorwo wi weru-ini wa Ngai ndukegie ni gia kuria na gia kunywa toria Ngai aheaga Israelite mana na kamera hwaini na rucini makorwo mathirite mutikarie rucini. Uguo niguo Ngai egwika. Just enough for God's wilderness. Shesheni hakuhe nawe.